Uthie roi. Nimekurarira. Uthie roi. Na indo kwa no he mathaa mari it is either early in the morning. Yes. Kana in the evening. Hindi yo. Ko in the evening kuma thaa 9. Egua thie na nduano. Yes. Waikirie kiroreka. Na ni ucionaga. Naikaraga munyongoro waku. Niraciona kura irathi. Uragiciona ukona. Thina ndũngĩkĩmĩnyita na guoko. Ndũngĩmĩnyita na ũrakĩmĩona na kaona nĩ araga mũnyongoro. Karigwo gekũrĩte ki. Tena harĩa karia-inĩ kũrĩa arĩa area akĩrĩa nĩ njĩra gũthiĩ kĩganjo-rĩ. Yes. Na hau ũguo nĩ ũkoraga andũ nĩ mathire gũtega na hau. Most of them are jokers. Kana hiyo ũkorwo wĩna kairĩtu ta gaka. Ũrenda gũthiĩ ũkahe mistari. Ndũrakenda ũkahe ũhoro mũkĩnyita thamaki mũgĩcokagia rũĩ. Airĩtu arĩa marĩ na makuona nĩ mũndũ mũgĩrĩ gatarũ-inĩ mũgĩkomborete gatarũ. Agĩkorwo mwagĩthiĩ rĩu fishing ya gatarũ-inĩ. Na nĩ ũkagũrĩire ngwarana. Kathi akiuga oh my god. Na mwĩna bluetooth. Macio angĩ maica Ulaya. Safi nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon. Nina nĩngetwo kata tũkĩhomoka. Getunder's finest. Ndikanũĩ thĩinĩ wa mĩethere wĩra ũrĩa ũkoragwo wĩna ũthayo mũingĩ mũno ũgĩetha kĩrĩa mũrĩrĩa nĩ gũtega thamaki especially wĩna nduano wĩ kũrĩa itegagĩrwo tarũ harĩa hanyukaria karĩa ke hakuhĩ nĩ ha hatikatira andũ ekaria ũgũthiĩ kĩrĩa aca andũ ona to nginya ũthiĩ Thang'ana ona tarũ wĩ gũkũ ũgĩgĩthiĩ karia karĩa njiguaga nĩ harĩ karia kakona hau harĩa ndemu-inĩ tũria-inĩ tũu nĩ harĩ ndemu nĩnyonaga anake na hau magĩtega na ithe tuo matindaga hau lazy balls na ũtige mũndũ ũngĩtua ũcio by the way thita na indo nĩ irio ũretha nũĩ maĩra maya mangĩ tuge ta rĩu tuge atĩ wathiĩ gũtua nyeni kana wathiĩ kwenja ngwacĩ wathiĩ kwenja ndũma nĩ ikwa ũrenja thĩrĩ ũkuona nĩ mbembe ũrathandũra kana nĩ mbembe ũreka atĩ ũrauna kuma mũgũnda tondũ nĩ irio ũretha maĩra macio nĩ very active by the way ona mũndũ angĩmenya ngĩrĩ ũreka no ta imagine mũndũ akĩoherera mũnyongoro acoka agĩtinda aikia rũĩ acoka ageterera rĩu agacoka rĩu ageterera patience you wonder wacoka ũkona aruta kanyamũ kaigana ũũ kwanja tigo agakaruta kĩrĩa-inĩ agakaruta nduano-inĩ agacokia rũĩ tondũ nĩ kanini mũno gatangĩkĩrĩka gatingĩrĩka wacoka hwainĩ by the way ũkĩona kĩinũka hwainĩ akwĩra atĩ nyuma na hau ũguo nyuma gwetha thamaki nyuma gwetha mboga ũkamũria gwaikara atĩa ũmũthĩ gũtiuma kũru mũno nĩ ndanyita thamaki 3 ĩno nĩ kuma thaa 5 saa 5 ainũka 10 rĩu nĩ thaa 10 nĩ kũinũka arainũka thamaki icio 3 na ciate nĩ thamaki atĩ ĩngĩigĩrĩrwo kĩrĩa aca ũcoke thamaki icio by the way harĩa cindakaragĩria ici cia gũkũ ndĩrarĩ ũhoro ici cia gũkũ Central ti cia kũrĩa ti cia Gĩthumo aca ti icio cia Gĩthumo na ititegagwo na nduano aca icio nĩ ciendeti ndĩrarĩ ũhoro wa andũ a gũkũ Mũrang'a Kĩambu arĩa Nyandarũa tũraigua atĩ mũndũ atĩ wa nduano athiĩ gwĩka atĩa athiĩ gũtega thamaki ĩyo okorwo nĩ ũramenya ũhoro wayo rĩ warĩkia kũmĩtega-rĩ ndĩrĩkaga oro ũguo by the way tondũ ciĩ tũmahĩndĩ tũingĩ takĩ very sharp tũingĩ takĩ na ũmenye rĩngĩ thamaki ĩrĩa watega nene rĩngĩ igana ũũ nĩ watega na nduano kuma hau harĩa ũgũtegagĩra kĩrĩa gĩgũkũrĩagĩra kĩrĩa mũno mĩnyongoro yaku nĩ ciũra wathiĩ kũgucia ũkona kana ũguo tarĩ Jesũ mũtharaba-inĩ gacomokete ũguo kora gakaruta ũgacokia karuta ndwano-inĩ onaga anake magĩcitega ũrona mwanake atinda mũthenya aikarĩire kahiga ĩndĩ ara mũtumia athiĩ gwetha nyeni ĩkona aracoka mũhuko akaruta kamũnyongoro mũhuko aikĩtie na gacuba gacuba aikĩtie hau garuta ũkona nĩ akahagĩka acoka agaikia ageterera na ti thamaki muma kĩrĩko nayo aca ũcokaga kũigua maiga atĩrĩrĩ andũ au anga nĩ maratega ũtukũ nĩ iraga rĩu itironeka ũkamwĩra atĩ itironeka ni kaita tinda hau ũthire hau thaa cigana
Muigerete hawinya. Watega thamaki cigana. Twana tuo toinge. Na ndũngĩkĩrĩa tatũ twĩtagwo omena tĩngĩrĩka mwanake anjĩrĩga gũkorerera na hau agĩtega rĩmwe ndamũrĩa akĩnjĩra atĩrĩrĩ nona harĩa thĩinĩ harĩa nĩho hena thamaki nene no kaĩ hangĩgĩthiĩka thamaki iria nene ikoragwo harĩa rĩu no twetereire mũndũ wa gatarũ kĩndũ ta kĩu na gũtikĩrĩ gatarũ hau kĩndũ ta kĩu acio by the way limited tarĩu ũtarĩ watega we ũtarĩ watuĩka atĩrĩ nĩwaingĩra rũĩ wethe nduano ona wethe ici cia kisasa ici igũragwo ici cia kũhiũria ũguo ndũngĩhota patience ĩyo ndũngĩhota mũico no ũrĩthiĩ TikTok ũikare thĩ wewe thamaki ona ĩguthe mũnyongoro na ĩhate hau ĩcoke ĩrute ĩcomore nduano na ĩrĩa mũnyongoro we ũtekũmenya kĩrĩa kĩrathiĩ na it's tiresome by the way ona nĩndigagwo and people are there by the way they do it nĩ ũkoraga by the way ũkonaga mũndũ by the way na ndakuĩte thamaki nyingĩ nĩ thamaki nya thamaki ithano no ũngĩkarora andũ acio matikoragwo marĩ andũ serious in life they are not. Mũndũ ratinda mũthenya mũgĩ kuma thaa 5 nginya thaa 10. Handũ hothe ũkaruta wĩra nĩ ũngĩgũre thamaki ya kuma kĩrĩa we wĩrũĩ. Wambire gũthiĩ gwetha mĩnyongoro na irũgi. Ejo wambire gũthiĩ gwetha ndũma-inĩ kwene. Kwanja. Athikora kũrĩme ũgĩthukũragia thũi. Ndũma-inĩ ũgĩthukũragia mahiga. Mahiga ũguo. Nĩgetha ũrute mĩnyongoro. Na irũgi. Ũthiĩ ũgeke atĩa? Ũgatega thamaki 3 na tũnyamũ tũigana. Ũthiĩ ũgatega tũnyamũ tũigana. Handũ ũthiĩ mwako. Ũthiĩ ũheo ciringi 700. Exactly. Ũthiĩ ũgũre thamaki ya ciringi 300. Ũgereire barabara. Ũgere bara na nĩ irakĩendio kũu bara. They are jokers. Ogara mũndũ serious ũrathiĩ kũruta wĩra ũcio. Otire. No serious before ũngĩrora arĩa mathiaga na gũtega. Angĩthire mwako-inĩ angĩthire ũrona aracoka mũhuko ũguo. Ena cuba. Ena cuba ekĩrĩte tũndahi hau. Ekĩrĩte ndahi hau na mũico rĩ. Akona mathaa nĩ mathiĩ mũno agacirekereria iria itagĩkuĩte agacirekereria akainũkia thamaki cigana 2 iria ciuma na mũtino Araigua akiuga maũndũ ũrĩa me sawa. Nĩcio ĩrathiĩ kũrĩo gwake na nĩũraigua mũndũ ũcio na mũtumia na ciana. Athiĩ rĩu aciambũre ndo ũguo. Twĩrĩ tũu. Na ndĩrakwĩra twĩ mahĩndĩ reke ngwĩre tũnyamũ tũu. Ndũĩ ndanatũtega. Ona nĩ ũtegete. Ndiratũtegete. No, but then I was not even those people who treat people to become mature. I not even met them. Ndĩrakwĩra mahĩndĩ marĩa makona thamaki icio. Ĩyo ndũngĩnengera mwana. Aca. Tita ici ingĩ atĩ mũrutanagĩrio ũkamenya harĩ tũhĩndĩ tũrĩa tũkoragwo anga haha. Exactly. Tũkĩmenya tarĩu harĩa tarĩu thamaki ũngĩgũra thamaki ici cigũragwo kĩrĩa rĩ. Ũkĩmenyaga mwana ekũrĩa nginya ha. Ici cia Gĩthumo. Nĩũmenyaga ekũrĩa nginya ha. Kuma rũcinĩ kwambata ũguo ndangĩrĩa. Nona gũkũ ũguo thutha rĩ. Nĩũkũmũnengera ng'ang'ana nayo. Nĩũkũmũnengera nene kũng'ang'ana nayo. Tondũ gũtirĩ na mahĩndĩ macio. Rĩu ĩyo reke ngwĩre wĩra ũrĩa ũkoragwo wĩho mũnene. Nĩ wa kũruta tũnyamũ tũu mahĩndĩ tũu. Ũcoke rĩu ũtuĩke atĩ thamaki 3. 3. Icio watindĩra. Mathaa 4 na nuthu. 4 hours. And then you are there telling God atĩ ũrĩa agũtiganĩirie. Mũthenya mũgima onaga akuĩte na makagĩra kabaketi. Onaga ka baketi-inĩ rĩ. Kwĩ macithecage na kanyamũ kanũrigia haha ũguo. Kana kamũtĩ. Kana rũhonge. Agacuria. Agaciarũkia ũguo. Ikarũkĩrio haha ngiuci-inĩ. Ikakaimĩra mũtwe-inĩ. Akoya wenge akaharũkĩria hau. Akoya wenge akaharũkĩria hau. Rĩu akua thamaki 3. Mũndũ very successful. The visa man. Atira very successful person. Ono karora by the way, even people arĩa maigaga atĩ fishing is their hobby. Matihotanaga nayo. If you are a serious person, ndũngĩhotana nayo. No ũhotanire nayo angĩkorwo hihi ũkĩrĩ na gatarũ. Kana okorwo ti gatarũ wĩna ko rĩ. Nĩ handũ rũĩ-inĩ na nĩ handũ safe. Wĩkue mĩkebe yaku ya njohi. Ũthiĩ ũtinda hau ũguo mũthenya mũgima. Nĩkuo we ndũthire gũtega ũthire kũnyua. Ũratega watega ũkamĩruta ningĩ ũkamĩcokia. Onakorwo ndũgũcokia nĩ ũkũmĩiga harĩa nĩ ũndũ wa kĩrĩa. Wa gũgĩthiĩ kuonia ciana ciaku nduma kũnyua. Uma gũtega.
no ira munene uraruta konyua can you imagine we carry how uguo wira ucio ti wa mucetho muthuri asa ucio ti ai asa atu no ikia ndu na tira no professional asa ne aku ya gwithondekera na rurigi rwa kiratu ne karurigi na kamuti uthondekete na kawaya ugathondeka uguo kawaya ona ndu no ti ya kugura ugaicuhia haria muthia no waya ona orete haria uguo na tubo kanura kana ihiga kaminora wega ukamikunja gatuika ta huku wacoka riu ugekira munyongoro waikiria thamaki ciukeira thamaki cia riu by the way ri Lugista tagoro ugu. Asa. No, they are becoming clever. Day by day, they can tell. Yes, they can tell. Wazo kaiwa kindu gia thuka uguo mute waku. Thuka. Ukagucia rimwe. Ukagucia ukona no wa munai. Acimuka. Kamacokia. Ane ari munyogoro. Tara muhu ne ari tegi. Era munyogoro wika. Munyogoro ni akurite. Tigetie gatiro kani. Ara gukinyagira negetha wike atia. Omutege. Yes. So, maira mage by the way. Macio maida by the way mundu very patient na mundu tari no ndo wa gwika. Atu wira mutumia ati riu ati ni ndathie gutega. Na matire kindu kingi. Ai. Marorete thamaki icio iguru. Utire. Ati wamera riu tondu mutu wi nyumba. Ati guthie gwetha mboga. Ndathie gwetha mboga ko mutigatire mukigura mboga. Uthie rui. Ni mekurarira. Uthie rui. Na indo kwa no he mathaa mari ithia it is either early in the morning. Yes. Kana in the evening. Hindi yo. Ko in the evening kuma thaa kenda. Gwathie na nduano. Yes. Waikirie kiroreka. Na ni ucionaga. Naikaraga munyongoro waku. Ni raciona kura irathi. Uragiciona ukona. Thina ndoke kemenyita na guoko. Ndokemenyita na urakemiona na kona ni araga munyongoro. Karigo ke kurite ki tena haria karia-ini kuria aria area akiria ni njira guthie kiganjori na hau uguo ni ukoraga andu ni mathire gutega na hau most of them are jokers kana hiyo ikoro wina kairitu ta gaka urenda guthie ukahe mistari urakenda ukahe horo mukinyita thamaki mugicokagia rui airitu aria mariko na makono ni mundu mugire gataro-ini mugikomborete gataro agiko mwagithire fishing ya gataro-ini na ni ukagurire ngwarana kathi akiuga oh my god na mwina bluetooth maci angiri maica uraya araira minyongoro mungu ukomborete nginya gataro we professional ndunathie kurogota minyongoro he tunyamu tungi twitagwo tukiria tuguragwo tuko tuhana tu butterflies tuguragwo watanjaga haria nduano-ini kau thamaki ndiriaga andu acio mundu wa muthemba ucio mundu urathie gukombora gataru ri ndwire ucio ni mundu ngionire 400 ma kugura thamaki ucio riu okite past time ni past time ni aretha tu handu mangihuruka na kiondu utari wa kawaida date ya mbere undu extraordinary na ndi nduano iria professional ti arurigi rwa kiria rwa iratu tene ya kunyita thamaki na kanyamu kake karengaga nyamu icio ndigi icio kana tuguru tuikaraga uguo kau ni kanyita rurigi kakarenga ugicomora uguo ukigumuriga ati ngai ni aria nduano yakwa nikau karenga Odoko gitu tire na joicio di horo di experience ya gutega thamaki cia thia utegwo rui thia utega kuria kwina mahiga ku mahiga-ini riu thamaki riu ciithaga ciitagwo atu tuteru kana tengo icio nicio ciithaga riu kuu uthi waikia nduano hau yacemania na kanyamu kau ri kau gatiendaga kumenya kana rurigi rwa kiratu aca ndwigagwo na magathi ga crab kona magathi gakarenga acoka ukona korite na nduano yaku na kiri na munyongoro but that job they do get it in that uguo by the way you can do it as a hobby yes not atiniki atwathi gwetha irio cia gwaku ona no kuwe mutumia waku by the way uthi mugacokaniriria muci mukiarangagie tondu atio ndura uranina ithaa rimwe ukorwo wina nduano icigana igiri umuonie ukimuonia ukamwiraga wona kiria ri na ni hari kanyamu kagitwetaga gatu karia kareraga riu kau kareraga ri mundu ekiraga wethaga gitaritari wetha gitaritari ri ugatinia gataritari uguo riu ukaharukiria karurigi hau rugathie ruthiete kiria-ini ndwihaga gatigukirera riu kau niko gakuonagia ungionire kagucio gatonye mai-ini uguo tondu ni kuria kareraga ukamenya iyo ni wanyitia ukamenya ni wanyitia ugacomora ukona ni wa munai and is very happy arauma happy uguo
Ari da munyoko, ari munyoko. Ari andu oru by the okona andu oru by the. Akanyitire nyamu yo. Akanyitire kiura. Andu akirute na thayo. Ni ukihorithia mahiga ini. Korakala. Akihorithia mahiga ini. Ai rocio ira gucokia ndo twira guthia tweterere ati athi gwetha ati sapa ati njire nyina mburu ndathie gutega thamaki ni ndiroka hagagira mai mangima hagagira mai ni ndiroka ucio ira andu mathari serious thamaki aria mari a serious masiri ao kuigo huko matuka-ini na kuria kungi they are being sold by Wakarusi. Yes, you can go there and witie githamaki kiega ya ciringi 500 no akiria mwathie mukaria na ciana ni ciana kamahe mwena wa mutwe nigetha makaruta makohiga ni makaria omega thamaki ni ria omega ino tonga thini wa brain ciao tongo tango na thini wa kindu kingi Arige ara tutari ya thamaki wega ri haria tukinyaga wamiritie na guku thutha ri handu ukinyaga hau kuma hau ri ngiri ukaremanwo nayo ndungihota kumirutania kiongo na ndumihe nginya ngui no mithiire ndungihe nginya ngui kana nyau waraja yaku ni irathire tene ndu wa tuhindi tu but all in all it can be a hobby. No ndungiuma nyumba ati ume nyumba thaa 8 athie gutega thamaki uinuke thinacara uinuka na thamaki cigana 3 kana 2 mbili ndizo unapeleka nyumbani. It becomes kaundu ga kuonania you are not a serious Kenyan. Ndako karoro acio matakorwo atitiho mundu ate uthire gwetha thamaki cia kurio gwake ai onaga tu kuna haha ena kindu kikira mutongoria uyu to guthie gwetha thamaki thamaki. Don't push back. Oh. Don't push back. Oh. Don't push. Tondu ihinda riri ni racengirie arimi muno mbura ino ni racengirie arimi muno tondu mundu ageria guthie ringi mundu ureciria uthie uhande mbembe icio riria mbura yaurire ya mbere ri keho kaurire kabura kataingirire thi wega ri andu makiingira mugunda mundu akihanda mbembe kiuga ni akimera mundu agiciria ri mbembe ni hingo na andu aria nao maturite huko matu jugale mone gutuguoyohithia tondu mara maugaga mbura ndikura magacoka weekend itakite bakaga atiriri andu aria maikaraga matura maya memenyerere arathia riera muga mbura ni kunyiha muno macoka maikaikara kiumia kingi ri makiuga andu aria maikaraga matura mundu wa Nairobi mwena wa Rift Valley andu aria maikaraga area cia county cia Kiambu na Nyeri na Kirinyaga na Nyandarua mambirie gwithagathaga na weekend yo maikare kundu iguru tondu kwahota kugia na mbura nene muno iria gikorwo ikiura no maraturite ndikura no marugite ndikura riu ndiguo njuga maundu mangi ni tubataire tukareka tu Ngai tu akorwo ari o Ngai no Ngai ungimenya tondu riu riria andu maingirire mugunda mahanda ri mbembe igikara thi kihia riua muno iri kuria thi mbura ikirega kura igicuthia burimi haria riu yaurire ri imwe ni ciaritwo ni muthwana kuria thi tondu ciothe ciaumire riu ona aria mateithikire ri ni aya maracokire gweterera biu mbura hakikisha biu ni ikura aria marahandire thutha uyu acio nio ngithii ukona mugunda wake ukona tubebe tu natuo ni twegega no ikaikarite uguo ningi mbembe icio ugacoka ukona natuo ona tu turoneka tari twegega ri turagia mathangu matano ri ni urona natuo he kigunyu kingi kihoki muno urona tuthiete tugatua itunguru ni kigunyu gituraturito koria ona gakiumeria mithuka ni rari mwihoko
Kiunyo kiho gitagwo forearm kana ngunga gikoragwo gikiuruta na tene gitiari ku kigunyo kiu gicokire guka thutha tondu tene ndigua horo wa kuhira mbembe ni gwitu ndimite njiguite horo wa kuhira mbembe aca ona tirai gutiari horo ucio ona mbembe kaingi tutiari no horo ucio wa guthie kugura mbembe ni hinya ngeiguire ati anga DKC anga sungura anga iko tutigwa maundu macio tondu mwekaga atiriri wona mwathi mwagethari mukigethari mamu wanyu herithwa huthagira ria nyina wa mundu akarora mbembe ria ikarite wega hari undu maroraga ndwiri mwathiaga mugakiune uringi gucigetha mugakiunira iguru mugacoka mugeikagie handu mugacoka ri moka na ngunia mugaciikira mugakua mutigitie mahuti mamwe nigetha igacoka ithii kohanio igacurio nigetha ciume ko ni gwera gutari na riua ringi riu igicurio haha ikiohanio ri ni akwiraga iyo ndukohe ni ndungu ona ndukohe riu icio ni ciaigagwo kando cia kuhanda o icio na ni kuri mundu wakoragwo ringi ena mbegu ni kwamenyekaga atiriri kwang'ania no muthie muhoye mbegu ya mbembe ya mbegu riu ni uguthie mugoka ukaheo riu mbegu mbembe ta cigana ona kuheo kana mugacenjania ni kuheo gutiari horo ucio maundu maya marokire ni kuheo tondu kirimita wina eka ithatu cia mbembe ri na nenda mbembe mukimbo kana kondo kamwe ri korogoro emwe cia kuhanda kamugunda gake tondu tikanene itiendagio ni ukuga ndathi kwang'ania kuhoya mbegu terere mbenda inde pio ati mbembe urahandite ni riku waiguaga ni 14 cietagwo maritwa mari bane muno ni 612 ni 14 nduma ni cirokira thutha we ciagwetagwo na namba he namba magwetaga 612 14 ona bataraitha waiguaga ndirekerire 17 thutha uyu niho ndacokire guka kumenya atiriri bataraitha icio kumbe ona niiko ciandikitwo namba icio riu ndwiri wakiraga ugakiigua riu tari ukona mamu wanyu riu onake ni professor na mutaaramu wa urimi augite ate ndirahandite 14 yada 6 aga 612 akire mugirigaca riu karigwa ati amenya ni namba icio ni kina atia na we ndui riu nduramenya ni kamuria riu ri uramenya ati ni weyo akire o tuhandaga ni ndire ndahanda mbembe ingi tigeyo niyo oko ni bataraitha niyo riu ukaiguaga ni 17 oko ni dawa ukaigua ni green kuhira ni green mari na njira yao na no wigathomoka ni gakiri kidogo chini no ni mari uria mahota gutofautisha oko ni mithemba ya dawa gukurana mithemba ya dawa ona kana mithemba ya bataraitha exactly na niho igwa gukirwa ati mundu okorwo ni wona kwang'ania mbembe yake ni yumirite wega ri ni uguthie na akuhe ni agukuhe mbegu iyo ugagiuka ugakihanda gwaku na ti horo wa nginya ona kurihia nducokia kindu aca ona ndwacokagia ti tariu maundu macio marokire ati wahe kindu ati nginya wahe kindu no nginya njokie guoko aiko ni mbegu igire ithatu ni mbembe ithatu inya ithano renda ri ndui ukirimite mugunda eka ithatu kana eka igiri iria kuhete koguo mbembe 10 tu hari mugunda eka igiri no cio kuharia na niho igwaga nginya ni kwahoyana uhoro wa kuhoyanwo cumbi uhoro wa kuhoyanwo rugio tondu andu makoragwo na rugio riu acio riu na kuria icagi-ini biũ na gutuka Maasai Muneja rimwe anga gwitu kwari na thina gukira kwao tondu wa ndamura indo iria twahoyanaga rimwe no rugio no acokagia na kindu cabaci aca ndwacokagia riu kwekaga atiriri guku aya uhoire ri riu hagiaga mundu muri ukugira riu ucio akigira ri riu hau niho aririra cabaci no ti ati ukunja ati ucokia ati ugione ruo ruru ni ya maitho aca oni cumbi
Cumbi umenye ni gwakaga gatuika ati cumbi ni uthirire Ino ahoya na gucio. no wathiaga ukahoya no ndu wahoya no tiete nigetha ati ndagura ngagucokeria tondu wokaga ugekirirwo ugagukiruga tha icio kana maita meri muira mugithiete nduka-ini tondu gutiakire ona tutuka twingi guku macinani ni kwahoya nago kindu gigwitwo ithanwa tondu ithati mici yothe yari ithanwa kuri mici yakoragwo ringi ciana ni nyingi matire na macembe macio mothe na hingo na gutiakire horo uyu to tukore tukiaria haha wa mbota kemwa horo wa ndawa cia kuuhira ni oko ni mbembe cia mena ni mumenyere mwahinga thukuru ucio ni gwira uria mwathie kuri mira mbembe mutaithie mwathie nginya mamu wanyu kana mwanyamuragia mukahinga ri ni etereire ni ndenda aroreria ngothe uria ikurite kana gukoya humbira mbembe biu oniria murahinga tondu inyu ni muigeirwo wira ucio mwetereirwo guo ninyu mwetereirwo ni kwahoya nagwo mwaki ni tondu kaingi teneri ibiriti nacio ni undu wa ringi ona thikane mbia kana kwaga kana ni atia kibiriti siringi icio igiri urona icio ndo manga siringi igiri ito taurufia ringi ni giukire ni kiagire kana kia heha uci ni mugithi kuhura gitirahura ni kuhea koguo ri utuku mugithi utorori mamu anyu ni atigaga etha rutungu ruria rutungu agatiga umbika mwaki riu gwira muthoni horo wa kumbika mwaki thita ri ndo ni horo kumbika mwaki no umbike mwaki ukigwa horo wa kumbika na muthandu esa mukaumbika mwaki rucini ri ni mwathiaga mugakora ati rutungu ruria rurekirio na ruraugirio na nyumutigwa kana na hakoragwo na magayo kana mahuti ma mibariti ugwitu twahuthagira magayo ni magayo no ngaringi magayo ni moi ni ritwa ria rihitana magayo ni riri ni macoya momu ma marigo ritwa rirarega gwitu tibitago mumetaga atia mahuti ma marigo momu macoya momu mumetaga atia no momo no uguo ati macoya icoya ni riri riuka rigatino riri thijagirwo mburi ya green riri ya green iri oma riri riumaga biyo riri ricehagwo no ritire ritwa momo mumetaga macoya momu aya kuma mothe mukirehe kanyamu to mwamenya undu mweru metagwo magayo riu ugakora riu wokaga ugetha magayo maci tondu ni makanaga na rua muno ri ugakigirira gakara-ini karia uigwa kiro ni gakara kahuhiririo nigetha riu gagiakane ungikora ri guti uguo riri kuri andu magetha mahuti ma mabariti no metagwo manyoti dato atomato mukima el momo rume momo metagwo manyoti andu gae utuiganania na muthoni riguo riu ni kwahoyanagwo mwaki riu mungithie riu wathiaga ugatahirio ringi tumakara tuiganona ugakineo riu ugagithie mugakiriria riu hau niho heragwo kuhoyanwo mwaki ni kwahoyanagwo indo ta fathi ya kuhura kayo kwanyu muritonga ati fathi ya no kiona ya kuhura ndo igarona ya kuhura ki fathi ya kora mucio mutu wa mwarimu na gakone headmaster to mwarimu uguo urahura ki ukizia kuhurwo nyamu ngiru riu iritu no makihona nyamu icio cia ikombe ici cia turago cia gucina njuiri icio ni marutana ni kwari na maundu macio ma kuhoyanwo no riu thaa ici ri especially nginya guku tauni utwehingeire ati mundu akagwake wihingagira ona ngiringaringa gwaku nginya wikuo ni tondu nginya waingira uhingaga na roko ri ni umenyaga ati na kateini uramikicwa guti handu ingimenyera wikuo ri ni ukuhinga na njage kumenya wikuo nigetha ndigoke gutanga na
riu ne hinya muno muigo mundu thaa ici agikuringaringira gukuhoya indo imwe itihoya nago riu ati mundu anakoroka gukuhoya cumbi kana aroka gukuhoya mwaki ni ngumu sana kana banga arenda gukuhoya banga arenda kuhoya ithanwa ne hinya muno no anga kindu riu ta giciko gia tiri ringi mundu ari handu arenda guikia tiri na giake agakwiraga ne kuneka kiuniki kana hurbaru no indo ici ingi riu especially kindu giengirio ni kurihio sawa mitambo-ini ya Don't push back. Oh. Don't push back. Oh. Don't push. no ngethie ngimwire atiri musara wa mweri umwe tondu mainaga Friday Saturday na Sunday ngimwire mweri mugima ri nie nyambe ndimunengera hapo front owa dastano kadere aria ngara dastano ndimwira twethere karori kadere utiga kugura ga gukombora mweri umwe kaburi umwe tu borobos mania na kawira enda guthiru kamatura akirogota andu othe amucene na mwai amatwara Kenyatta makarwa cindano very gitango riboro rwake ndirwendete muno tondu ndirwendete tondu ni aragia tumaundu twega ku horo wa andu acia muhahi tondu koraga we warora mundu uria kana ndeto ciaku iraumanire nake kana uria uraririe ndeto urero ni uraragia ndeto ciaku ri warora ukoria no kwa guithirania maku tu uragite ukona ona ndungimuria ukona make ndaithiranitie no riu arenda ucokere vuyo ya kumuria niki ndiraiguire aturerire giant ati ureraga giant ati andu amuhaitie gari no reke ngwire ugitika ati ugiciragia kana gigucokie gigu pull down kana woka werwo ngania ndiraiguire ngania akiuga kana ndirakoreire ngania makiuga kana he mundu ndiraiguire auga ndeto cio ingituka cia gukuingira meciria-ini ri ni ucokaga na thutha handu haraya muno tondu riu nginya maundu maria wambagiriria gwika wikaga we very conscious ati hihi no kumenya kana mundu ria we hau angicoka thia ciheane ri angiciheana atia cigukinya atia atana tugaga ungikorwo ndeto ciaku itirario there is a big problem na muturire wa kuria gutagiriire agire ukorwo thiete tondu riu ri gukorwo nginya ciario exactly riu Borobosman ri ni kwaria nake njigua kana hihi no twethe karori kana kiroto ya kero kinyaririe kinyaririe kiroto aikore unire riri ria keria moko ndakana ugetiriri ati aturaga ari lead wa Lady Goes Bad kwa babas na ati hena kaundu kamwe endaga gwika muigwa ngo tathirite aigie ati etha karori arogote andu othe amucene mehe na muhahi baroretie Kenyatta matore Kenyatta maguthwo nduci nigetha thina ucio makona guo mathire gitu kariu ni ibataro riake ria mwaka uyu ri kaba mutaithiririe no ndimuteithiririe tucoke tukirenganage na hare igathira tondu ni December ni mathukumaga wega tondu hara thiguku cia kiambiriria mambia mweri 12 ndiramenya rokira hayo itha hota gukora hena kindu Wednesday ni hau ni mweri 12 ngwiciria hau Wednesday 12 Friday wikambiriria riu 23 23 magathahura 12 gakorwo riki ni Friday riu Friday ri kogo makambia Thursday tondu riu mambagia muthenya umwe ivu mbere Friday Saturday na Sunday icio ni thiku inya icio riu tucoke tuke riu hari ha hingo ino ya ningi Christmas 24 nayo Wednesday 24 ni Wednesday riu makambia Tuesday Wednesday 25 ndo gutikire thiguku kogo makajie Tuesday na magakorwo maumite no ningi ya kuhura nginya Sunday kogo makahurũka muthenya umwe tu na maugaga atiriri nukireke tugiuka tuhure muthenya ucio ikamenyithania mahura Tuesday 24 23rd 24th ni Wednesday 24th ni Thursday 25th ni Friday 24th ni Wednesday 25 ni Thursday 26
ni Friday 27 Saturday 28 manyi tani kinya mweri mwe Diribata maruga beto reu. No ngimugwe mbere ngimwire ndimuikie mbere. Tukarekana na hau. Tori amnyahara ni akwera kindu kiega. Na hau no kaireke ngwire na hau ni maiguaga wega. Sinyitanite go December no ni ya aini. Aini ri. Ni kugetha. Ni magako makigetha. Ni ihinda ria kugetha. Ihinda ria uria kugetha. No ni matukenagia tondu ni matumaga andu ara maikaraga kuria thi magikorwo magithikiriria rwimbo ri. Exactly. Maikorwo na ihinda riega. Ini. Tondu riu wikarite ni uraigua Brobosman hena mundu gwitwo Kamau. Kamau ni okoragwo Brobosman akoragwo thiini wa keyboard. Yes. Kamau nake ahuraga gita. Mundu gwitwo Wacira nake ne solo na Karoga Kirinyaga. Riu na DJ Max. Na mundu wa drama. Riu ithiru badi kire sawa. Badi riu ndiakinyanira riu. Akinya kiroko. Thiko kuma mweri 12 ri. Kuma mweri 11 ri. Nya mweri imwe. Ora mundu ngihota ri. No afange tuindo auka gwaku ri. Hena andu mundu angei. Ana mundu angeigirira. It's one of the most it is certified. Ati ni kuri gitanda kia koroga. Ako mundu tare wa sama gitanda kia koroga. Okay, sama gitanda kia koroga. Okay, akeria ukera. Kaimba kusere cia thira. We njiraga Simon riu ndauma wira okorwo ndauma wira haha ri. No kuri ni nyuma wira ngathi wira. Ndauma wira haha thiaga wira. From job to job. Nyuma wira ngathi wira. Akinjira we athia toro. Ma athia wira. Aikohe mundu ngenda gucama gitanda gia koroga. Okay kuo. Okay. Ura kuma gitanda gia koroga. Gitanda gia koroga. Koroga bo saba ici. Gitanda giakitwo na nyumba gakwo. Ihiga rigacoka rigakwo na gitanda uria tari gitanda wega. Igacoka ikagigirwo mukondoro mwega. We ndungimenya. Tigithira. Advantages ndio tinda ngikwira. Asante sana.